Ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwĩgĩra thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ, mũthenya wa kana, mũthenya wa ũmũthĩ, na itana ona itanathoma ithagumio na itanageithia ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ akoragwo ahana ũguo akua? Ĩĩ. Eh? Mwĩrĩ wacoka tĩri-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũtigana. No harĩa rũgongo nĩ hateme ũguo? Harĩa mũtwe nĩ mũkunũre. No ũkunũragwo ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka arathĩnja harĩa ũguo tombo ya tombo wa mũtwe. Rĩu mũthũa, rĩu mũthũa ũtigagia ici? Mũthũa ũtigagia icio. Ĩĩ, mahĩndĩ makoragwo marĩ 206 mwĩrĩ, no mwana agĩciarwo aciaragwo na mahĩndĩ 270. No mangĩ mokaga makanyitana. Rĩu tũgĩkinya adulthood kana twakinya mĩaka kuma 18 kwambata, ũguo nĩguo tũtigara. Kĩrĩa gĩtũcenjagia nĩ nyama na maguta. By the way, harĩ average ya nyama na mahĩndĩ, ĩkoragwo ĩrĩ percentage igana atĩa na hamwe na maĩ? Ĩ tondũ gĩkĩ ngwĩciria nĩ kĩrĩa kĩratigarwo. Ĩ. Rĩu mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo, kĩrĩa kĩingĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ maĩ. Nĩ ũhoro wa mĩrongo kĩrĩa harĩ gacunjĩ ka 70%. 70. Maĩ makoragwo marĩ maingĩ. Koguo ona nĩ 30%. Koguo rĩu ici ingĩ nĩcio ithondekaga macio mangĩ. Ĩĩ. Na mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na nyama 600. Koguo rĩu icio rĩu ikoragwo ciohanĩtio igakumbĩra mahĩndĩ maya. Kĩrĩ na mĩaka kĩndũ 5 ũguo, mwĩrĩ wacoka tĩri-inĩ, nyama icio ciothe ciũkaga ikehera. Rĩu maya mahĩndĩ magatigana, na maya nĩ maikaraga rĩu centuries and centuries. Nĩkĩo rĩu ũiguaga nginya ũratuga ancestors na homo sapiens nĩ monire mahĩndĩ macio, rĩu marora mahĩndĩ macio kanya matũrĩte kũrĩa thĩ mĩaka igana. Koguo nĩ ta kuga mũndũ athikwo rĩ, mahĩndĩ no maikare mĩaka mĩingĩ? Ĩĩ, twaria ũhoro wa Nĩ mabuthaga? Millennium, yeah, centuries, mĩaka na mĩaka. Yes, nginya makĩria ya kĩndũ kĩtuge nginya tugaga millenniums, koguo nĩ mĩaka nĩ gũkinya nginya million. Ĩĩ, mahĩndĩ maikaraga ũguo, na nĩ dipendaga na harĩa maigwo na temperature ya tĩri ũcio, na harĩa na preservation ĩrĩa ĩkĩtwo. Mbere ya mwĩrĩ ũcio ũcokio harĩa thĩ. Rĩrĩa tugaga mummified. Mummified. Rĩrĩa mwĩrĩ watuĩka mummified, ũcio rĩu ũgũtũra mĩaka na nĩ mĩaka. Hamwe na nginya nyama? Ĩĩ. Kana tu no mahĩndĩ? Nginya nyama. Ĩĩ. Na ũcio ũgũtũra forever. Ũngĩtuĩka mummified, no ikare centuries and centuries. Kabisa. Ndonaga arĩa ũrĩa tuomaga kũrĩa gwĩta kũrĩa pyramids, kũrĩa Egypt, ũrĩa mekaga mummification. Mĩĩrĩ ĩyo ũngĩthiĩ kũu, ta rĩu ũthiĩ museum ĩrĩa ĩ harĩa Cairo, ũgũthiĩ ũkore mwĩrĩ wa pharaohs, ũrĩa pharaoh ũcio ahurũkire ũgĩtuĩka mummified. Oh. Rĩrĩa naguo mwĩrĩ ũtuĩkaga nĩ wathĩwo rĩ, ĩ mũndũ nĩ acinwo? Ĩĩ. Ĩtũguo mwĩrĩ wacinwo rĩ, njiguaga maya nĩmo macokaga magathĩo. Ĩhĩ, rĩu gũcina rĩ, Mũndũ rĩrĩa acinwo. Ĩĩ, ũndũ wa mbere gũcinwo nĩyo twĩtaga cremation. Mahĩndĩ mokaga temperature ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ atĩ to a point atĩ mahĩndĩ mokaga magatuĩka mũhu. Nĩkĩo rĩu tuĩkaga ona ashes, o nĩ ashes. No mahĩndĩ rĩrĩa mũndũ atuĩka cremated rĩ, rĩu ta maya rĩ, nĩ mahĩaga? Kabisa. Nĩ tondũ wa Nĩ temperature ĩrĩa ĩkĩrĩtwo na cremation ndũĩ temperature yambataga igũrũ, tingĩhota kuga nĩ figure ĩrĩkũ, no ĩkinyaga hatua point ĩgacina nginya mahĩndĩ. Okay. Na tũkĩheria tweheragia cuma, tondũ rĩu cuma ndĩngĩheana nĩ ũndũ wa temperature. He mũndũ wathekia mũno wakiri njĩhia tũkoragwo nake kwanjĩra mũndũ rĩ, kana mũthũa nĩ ũrĩaga mahĩndĩ. Ĩ, mũthũa ndũrĩaga mahĩndĩ. Mũthũa ũrĩaga nyama na mĩrita. Okay. Ĩ. Sawa sawa. Yes. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 7, maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 7 rauga, no rĩrĩ, gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Gĩai na hinya, mwĩyũmĩrĩrie mũno, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 kamũhari ndauga maũndũ ma matukũ ma tene 15:7, no rĩrĩ, gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Mike Njenga akuona ũroguo njĩra tamba ũngeithĩrie mũno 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 mũthuri ũcio, na ũkĩmũrie nĩ tũkwaria kaũndũ kegemainie na ũhoro wĩgiĩ Michael Njenga. Ka message ndona anyandĩkĩra haha, gũkorwo gĩkarora kahinda gatakĩrĩ haraya. Ũmũthĩ ndĩna ndagĩtarĩ Michael Maru. Ndagĩtarĩ, nĩ wega wĩtambũrũkie. Nĩ tugaga tweta ndagĩtarĩ, ndũĩ kwĩna andũ amwe marauga nĩ ndagĩtarĩ magatũhenia. Rĩu no wega twendaga gũtambũrũkia. Ndagĩtarĩ Maru, no ndagĩtarĩ athomeire kĩ? Nĩguo tũkĩaria maũndũ maya rĩ, mũndũ ndakeite ndagĩtarĩ, ũngĩmũria athomire kĩ, athomeire kĩ. Karibu sana. Wa mbere nyambe njuge ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka ga gũka gũkũ Kĩmũrĩ, na ngacokeria ngatho Royal Media Service. Ma marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Michael Maru, nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Na ngeithie mwĩroreri witũ harĩa arĩ wa Kĩmũrĩ, na twamũnyita ũgeni gũkũ. Ũgĩtuĩka rĩu we wĩ orthopedic surgeon? The consultant orthopedic surgeon. O consultant? Ĩĩ. So nĩguo tuĩke consultant orthopedic, Ĩĩ. Ũkoragwo ũthomeire kĩ? Mũndũ ambaga kũingĩra harĩa university, harĩa na University of Nairobi, nĩ twaingĩrire tũgathoma mĩaka ĩyo 6, ũgatuĩka ũkaheo So kĩndũ eke tũtare wega, 6 years? 6 years. Ũgatuĩka ũkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo Bachelors of Medicine and Bachelor of Surgery. Nĩyo wonaga andũ mekĩrĩte title harĩa, MBCHB nĩguo ĩtagwo. Twarĩkia hau ũguo, rĩu ũgathiĩ ũgeka one year internship, ũgatũmwo bũrũri Kenya yothe. Ũgatũkorwo Nĩ ndekire intern. One year. Rĩu kuma hau ũgatuĩka registered as a medical officer in Kenya, ĩyo ĩgetwo ndagĩtarĩ wa kawaida. Kuma hau rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja kana ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa physician, nĩ ndagĩtarĩ atarĩ a gũthĩnja, ta rĩu pediatrician, ndagĩtarĩ wa ciana, ndagĩtarĩ wa diabetes, acio nĩ ndagĩtarĩ rĩu twĩtaga physician. Koguo raini No, igĩrĩ kwa general physician. Ĩĩ, physician or surgeon. Icio nĩcio rutire twega. Rĩu ngakiuga niĩ ndĩrenda gũtuĩka surgeon, ngĩoya raini ĩyo ya surgery, ũgathiĩ ũgeka mĩaka 3 ya general surgery. Rĩu General 3 surgery. years now. Ĩĩ, ũgathoma rĩu. Hau twĩ mĩaka 9. Twĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka- Ũthomire rĩu 6, Nĩ- wathi one year intern, Ĩĩ. ũgacoka cukuru 3 years. Yes. Rĩu kuma hau no atuĩke watuĩka general surgeon. Rĩu no nĩ no general surgery nĩ gũthĩnja nda, kũruta higo, icio ũguo maũndũ mothe hamwe. No rĩu ndũrĩ ũratuĩka subspecialist. Rĩu kuma hau ũkauga out of surgery rĩ, ndĩrenda kuoya raini ĩrĩkũ? Ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mũtwe peke yake nĩ neurosurgery, kana ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja ngoro, cardiothoracic surgeon, kana ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, orthopedic surgeon, kana ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa kũrigita mwena wa ngaĩ ya mũthiori na mwena ũcio ũguo tuga nĩ urologist. Ũkoya raini ĩyo, niĩ ngiuga ndĩrenda gũthĩnja mahĩndĩ, ũkaingĩra mĩaka ĩngĩ 5. Nawe ndagĩtarĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga mĩaka 15. 15. Koguo nĩ kuonania ingĩambĩrĩria ngarĩkia itarĩ magego. Karĩkia ũritaĩte. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Kuma hau ũgatuĩka consultant orthopedic So surgeon. ũgatuĩka rĩu now orthopedic consultant or surgeon. Consultant surgeon. Consultant nĩ consultant yũkaga thutha warĩkie rĩu mĩaka ĩyo 5 rĩ. Rĩu warĩkia ĩno 5 ũgũtuĩka consultant. Ĩĩ, ũgũtuĩka orthopedic surgeon. Or orthopedic surgeon. Ĩĩ, rĩu ũthiĩ ũrute wĩra na ndagĩtarĩ senior doctor, ũgatuĩka registered after those 2 years, mĩaka 2, rĩu ũkaingĩra kũrĩa as a consultant, ũgetwo rĩu consultant orthopedic surgeon. So andũ arĩa meĩtaga ndagĩtarĩ nĩ waigua karũgendo karĩa twatwarwo atĩ wambe wĩke mĩaka 6 gũkorwo ya medicine bachelors, ũcoke ũthiĩ intern mwaka, ũcoke ũthome 3 general surgery, general surgery, ũcoke wĩke 5, ĩyo nĩ specialist rĩu, na ũcoke ũkorwo ũrĩ rungu rwa ndagĩtarĩ ũngĩ mĩaka ĩngĩ 2 nĩguo ũtuĩke consultant. Wakĩona atĩ mũthenya wa mũthenya ndĩrona nĩ 10, ĩĩ, hau nĩ kuona nĩ 9, ĩyo nĩ 10 plus 7, ĩyo nĩ mĩaka ĩyo mĩaka ĩyo ũkambĩrĩria mwana ũgakora atĩ akĩingĩra university. Na congratulations, na tikio tũcokagia na nĩnjĩraga mace akĩnjĩtĩra andũ kanjĩtĩra guo tondũ nĩ ngũigua ndĩ mũciĩ tondũ wa kwenĩkarĩnji nginya ciana. Tũkĩambĩrĩria ndagĩtarĩ, hena kĩũria ndakorwo ndorio haha. Rĩrĩa mũrwaru either nĩ agĩa na accident, na this is very specific, nĩ harĩ ũmwe witũ ũratwĩrorera woinĩka mbaru, nĩ wagĩa na accident no waunĩka mbaru kana magũrũ no waunĩka, no mũno mũno ta rĩu kwa mũhiano mũrata wakwa Mike Njenga nĩ arĩ na accident na ngwĩciria na nĩ anjĩtĩkĩria anjataria na ndagĩtarĩ mau. Aroria ũngiunĩka mbaru itĩkaga ihinda rĩigana atĩa kũhona? Ũndũ wa mbere, reke njuge nĩ ngũkĩte haha na skeleton ĩno, na njuge ĩno ti skeleton ya mũndũ, maya nĩ mahĩndĩ ma marĩa twĩtaga saw bones ma gũthomithania, ndikwenda kũmakia andũ. Ũraria ũhoro wa ici? Skeleton, metagwo saw bones. By the way, no ici nĩ mbaru cigana? Mbaru ikoragwo 12 mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ 12. Koguo Harĩa 12. 12. O koguo tũheanagio atĩ anga rũbaru rũmwe rutirwo rũkĩheo mũtumia. Rĩu ngwĩciria nĩ rwa Adam. Nĩ andũ so they are 12 12. Atumia na athuri makoragwo na 12 12. So you have 24. So we have 24. 24 ribs. 24 ribs, yeah, on each side, I mean, per person. 12 12. 12 12. So now ũngiunĩka mbaru iciĩtagwo maita maingĩ multiple fractures. Multiple rib Itĩkaga fractures. Rib rĩu specifically rĩ, cioyaga ihinda rĩigana atĩa kũhona? Haya, rĩu mbaru ĩdependaga na nĩ mbaru cigana ciagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo fracture. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbaru ikoragwo igitĩirwo nĩ nyama, na ikoragwo nĩ igitĩirwo nĩ nyama nyingĩ mĩena, mwena wa thĩiniĩ na mwena wa nja, tondũ mbaru wĩra wacio nĩ gũ-protect kana kũgitĩra indo iria twĩtaga soft organs iria ciĩ hau thĩiniĩ, na mbere mũno nĩ mahũri na kerĩ nĩ ngoro. No rĩu gatagatĩ ka mbaru na mahũri nĩ hakoragwo na space getagwo pleural space, na kau gakoragwo na rĩera, gakoragwo karĩ handũ ga kũgitĩra mbaru na nyama mbaru na mahũri. Rĩu mbaru ĩngĩ ici ciunĩke, luckily nĩ ũndũ wa gũkorwo ciohetwo na nyama nyingĩ, itiumaga harĩa irĩ, igĩaga na crack. Nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ mbaru nĩ ciagĩa ĩkagũtha ĩkaingĩra kwĩ ngoro. Ĩyo nĩ very it has to be a very serious Ũngĩringwo itũrĩke ihũre mahũri? Itikinyagĩra mahũri, itindĩkaga mahũri, No ciingagĩra igatindĩka ikagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũkagĩa na thakame hau gatagatĩ ka mahũri na mbaru. Atĩ akorwo na space ĩigĩtwo hau na I guess ũguo nĩguo Ngai atũmbire, tondũ mbaru na ingiunĩka itingagĩra mahũri, ingagĩra ga space kau ke hau na ciagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo rib fracture. Rib fracture ikaraga minimum 3 to 6 weeks. Ĩ na kaingĩ tũtiohaga na cuma tondũ iria nyingĩ ciũkaga ikehonia nĩ ũndũ wa kũhona nyama wega. No nĩ kũgĩaga na very rare case ĩtagwo flail chest, hĩndĩ ĩrĩa ciaunĩka mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, ĩgakorwo atĩ hena piece, hena section ya mbaru ĩtaramove na mbaru ici ingĩ. Ĩno ĩtagwo flail chest, ĩyo nĩ very serious. Ĩ atĩ mbaru ciaunĩka mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, hagatigwo na hena kĩndũ, hena free section ĩtarahingũka na mbaru ici ingĩ, ĩyo rĩu nĩ ĩkoragwo ĩrĩ emergency na nĩ Uga ingiunĩka mĩena yerĩ? Mĩena yerĩ, ĩgakorwo ti space ĩno ĩtigarĩte haha. No haha mbere, no haha gĩthũri? Ĩ, haha gĩthũri, ihĩndĩ rĩrĩa haha mbere rĩa gĩthũri ikaunĩkĩra haha na ikaunĩkĩra haha mwena ũyũ ũngĩ, rĩu hatigwo space ya kara move karĩ gaika. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahihia thĩinĩ, mbaru ciũkaga ikauma na nja, wahihia na nja ikaingĩra thĩinĩ, hakagĩa na situation atĩ part ĩno ndĩra move na ici ingĩ. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ very serious, nayo kaingĩ ndiragwo nĩ in ICU. No at one rib, two rib fracture icio just ciendaga physiotherapy na pain control nigetha mũndũ akagĩa na proper breathing, mahũri matiga collapse, tondũ mahũri nĩ mokaga makagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo collapse mangĩaga gũkorwo na rĩera rĩa kũigana rĩrĩa rĩaingĩra mahũri. Nĩyo mekagwo chest physio nigetha makonio ũrĩa makũhuhia na hinya, makaheo magekwo chest physio na ndawa. 3 to 6 weeks. Rĩrĩa wĩna multiple rib Rib fractures. Fracture. Not flail chest. Flail chest nĩyo ndauga. Nĩ ĩno ya mbere. Ĩno kunĩka cierĩ, ĩyo nĩ serious. No Ũngiunĩka mĩena yerĩ. Ĩmĩkunĩka Ũrĩa mĩena yerĩ. Unĩka ithano ithano. Ithano ithano, ĩyo nĩ Is it serious? Na serious. Ĩyo ĩyo ũrauga. Ĩyo nĩ yendaga Ĩbataraga treatment yayo, ĩbataraga kĩ? O ĩyo rĩu yendaga, first of all, rĩu kĩrĩa kĩna bata ona ti hau mbaru ciunĩkĩte, nĩ impact ĩyo yaingĩra. Nĩ impact ĩngĩgũtha ngoro na nĩ impact ĩngĩgũtha mahũri. Koguo kĩrĩa kĩ hau kĩa bata mũno nĩ kwamba gwĩkĩra chest tube nĩgetha rĩu ũrute thakame ĩrĩa waira harĩa gatagatĩ ka mbaru na mahũri, tondũ ũkaga kaura thakame hau, na thakame ĩyo ĩngiura yongerereke nĩ kũhihinya mahũri magũkundera mage kũingĩria rĩera rĩa kũigana, rĩu ũgatuĩka hatĩka, ũkaingĩra hatĩka-inĩ. Koguo nĩwona gĩtũmi kĩrĩa ndauga kĩrĩa tũrarora mũno nĩ gũ save life hau, ona ti mbaru ciunĩkĩte, nĩ atĩ gwĩka support, very serious support, na ĩkagĩrwo ICU atĩ anytime no ũremwo nĩ kũhihia. Rĩu koguo nĩkĩo wonaga magekĩrwo chest tube cia kũruta thakame ĩyo na support with oxygen. No rĩu kũ crack one rib na one rib here, ĩyo nĩ ruo, makoragwo na ruo rũingĩ, no yũkaga ĩkahona over a period of time. No waiga nĩ how many weeks? 3 to 6 weeks, mweri na nuthu. Mweri na nuthu. Nĩ rĩ mũndũ aheagwo anticoagulants? O rĩu anticoagulant nĩ a combination of factors ĩkũrora. No nginya ũrore ũritũ wa mũndũ, mĩaka ĩrĩa enayo, na rĩngĩ comorbidities kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ enayo. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo na diabetes, rĩngĩ akorwo nĩ akuĩte ũritũ mũingĩ na nĩ mobile, e harĩa ũguo ndarahota gũthiĩ, ndaraceracera ũguo, andũ acio magĩa na multiple injuries mendaga kũheo anticoagulation, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka immobile, no agĩe na clot haha ikere-inĩ, vein ĩrĩa ĩkoragwo haha ikere-inĩ, thakame ĩgakaga gũcera na ihenya, ĩgakundĩra ũguo. Thakame ĩyo ĩngiuma hau, clot ĩyo yume hau ĩingĩre ngoro, ĩthiĩ ĩkaingĩra mwena wa ngoro, mwena wa ũrĩo, right heart, ĩgatũmwo mahũri-inĩ, ĩkaingĩra mahũri-inĩ, ĩkagĩa kĩndũ gĩtagwo pulmonary PE. Koguo ĩkuma harĩa ĩikũrũke? Ĩkuma haha yambate, tondũ nĩ vein. Nĩ vein. Ĩ, nĩkĩo ĩtagwo deep vein thrombosis, DVT. Ĩkambata ũguo ĩkaingĩra mũkiha ũrĩa mũnene mũthĩ ũingagĩra ũkaingĩra ngoro mwena wa ũmotho. Yaingĩra ngoro, thakame ĩhũragwo nĩ ngoro ĩgatwarwo mahũri-inĩ nĩgetha rĩu ĩthiĩ ĩkĩrwo oxygen. Mahũri wĩra wao nĩ gwĩkĩra oxygen thakame-inĩ, ti ũndũ ũngĩ. Mahũri macio mathiaga, thakame ĩyo no nginya ĩcere kũrĩa mahũri-inĩ nĩgetha rĩu oxygen ĩingĩre ĩrĩa tũrahihia. Hau nĩho ĩthiaga, angĩkorwo hena clot, ĩgathiĩ makaingĩra mahũri, ĩka block blood vessel kũrĩa mahũri-inĩ, na ĩyo nĩ emergency. Gũtirĩ kĩndũ kĩ emergency ta kĩu, na mũndũ most of the time andũ aingĩ matimĩkaga to the hospital. Na nĩ wĩiguĩte even recently, nĩ wĩiguĩte ikuũ ciĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa pulmonary embolism, PE. Ũgĩtuĩkaga ũngĩkorwo wĩna injury ta ĩyo, Risk factors. Nĩ ũroragwo mũno. oxygen levels. Nĩkĩ? Injury ya mahũri tuona rĩu twenda no nginya maintain oxygen at the correct level nĩ ũndũ brain ndĩrenda oxygen, all the organs need oxygen. Rĩu ũkona ũngĩaga gũkorwo nĩ ũraingĩria oxygen ya kũigana, okay, icio ciĩga ici cia mwĩrĩ nĩ igũcafa. Rĩu nĩkĩo ũroragwo kana oxygen nĩ ĩraingĩra. Ĩngĩakorwo ndĩraingĩra ĩrĩa ya kũigana na kanyamũ karĩa karoragwo getagwo pulse oximeter, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo supportive oxygen therapy nĩgetha rĩu organs kana ciĩga cinyite oxygen ĩrĩa ĩrendeka. Ũgĩkorwo unĩkĩte 7 on your right and 4 on the left, no kerwo wĩna serious hematoma, nĩ ndũ ĩyo? Serious hematoma nĩyo nguga pneumothorax kana ona pneumothorax. Nĩ hematoma, nĩ thakame ũrĩa njugire ĩkoira gatagatĩ ka mahũri na mbaru, hakorwo na ga space gakoragwo hau, kau nĩko hau nĩho thakame ĩingagĩra. Tanja haha rĩ, kamũndũ kairĩtu gaka rĩ, by the way ndĩrona ta kahanaine na macĩ, kairĩtu gaka kahana macĩ. Mahũri mekũ rĩu haha, ndagĩtarĩ? Mahũri me haha thĩiniĩ haha, ngoro ĩ haha mwena wa haha ũguo, ngoro ĩkoragwo haha ũguo. Number 66. Hau nĩho ngoro ĩhũragĩra. Ĩ mbaru kũtara kuma na igũrũ 1 2 nginya ithathatũ, hau ithathatũ, T6 nĩguo ĩtagwo. Hau nĩho ngoro, hau nĩho tũroragĩra ngoro kana harĩa ĩhũragĩra na hinya. Na tugaga kuma rĩu hau ũguo, reke nduge, nguga rĩu in men ĩkorespondaga na harĩa ĩrĩa tugaga nipple ya mũndũ mũrũme hau kĩanda, ngwenda kũigua ngoro yaku ĩkĩhũra. Rĩu tũkuga average man, tondũ rĩu nĩ kũringana na ũritũ wa mũndũ. Overweight. Overweight rĩmwe kana ona nipple rĩmwe nĩ kwambata kana ikũrũke. Ndĩrona nipple ũrĩa ndĩramĩ mũndũ angĩkorwo arĩ mũnene ũkorwo na no in men nĩ hau thĩ ya nipple, hau nĩho ngoro ĩhũragĩra na hinya. Kũu kũngĩ rĩ, nĩ mahũri, harĩ mahũri mwena wa ũrĩo ũmotho na mahũri mwena wa ũmotho, na haha nĩho ini rĩkoragwo, ini rĩkoragwo thĩ ya mahũri, na haha naho ngoro ĩgakorwo haha thĩ ya. Rĩu unĩkĩte mĩena ĩrĩ tũguo, tauga mwena ũmwe unĩkĩte mwena 7, mwena ũrĩa ũngĩ 4, ũbatiĩ gũkoma atĩa? Ĩyo nĩ njugire that's a serious injury to an extent, koguo no nginya significant force. Nĩkĩo nguga andũ acio nĩ mendaga some HDU support early on nginya ma stabilize, nĩ ũndũ kuga the risk ĩyo, nguga risk of respiratory failure, kũremwo nĩ kũhihia. Koguo nĩ andũ mendaga kũ observe closely for a period of time. Auma hatĩka-inĩ rĩu akĩingĩra normal ward, akĩinũka no makomaga na mũgongo. Ũbatiĩ gũkoma na mũgongo? Mũgongo no ũtuĩke propped up 45 degrees, ĩgakoma na mũgongo wa gĩtanda. Wa gĩtanda, no gĩtanda gĩkambatĩrio 45 degrees ũguo. Nĩgetha ũhote Ĩgũkorwo ĩrĩ kũhihia. orthopedic bed kana Ĩyo nĩ kwenda. is that a normal bed? Nĩ kwenda hospital bed, not orthopedic but a hospital bed. Ici itanda ũngĩhota kwambatia ũguo ũkomie wambatĩrie magũrũ, ĩgagũcenjia tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ very mobile. Na rĩu ciũkaga na nginya ciũkaga na kĩndũ gĩtagwo flotrons iria ikũhihinya harĩa ikere, electronically controlled, thutha wa ndagĩka cigana ũna ĩkahihinya ikere, ĩkarekia ikere nĩgetha harĩa hatikagĩe na clot. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarutwo kũhuhia? Ĩni, chest physio. So wĩna support ya oxygen? If need be. No na rĩu gaka kangĩ gagũkorwo harĩ Ĩ, gaka 100%, ĩĩ. over 95%. Angĩkorwo nĩ ĩracoka thĩ ya 90, then you need some oxygen. Koguo- Ũgacoka kũhũrwo mbica rĩ nĩguo hihi woneke kana nĩ ciahona? Rĩu ĩyo it depending on how bad, how serious the patient, how serious the condition is, tondũ mbaru tuauga ona ciaunĩka, kĩrĩa tũrarora mũno nĩ maica ma mũndũ ũcio, tũrarora saving life, nĩyo tuga save life before limbs. Mbaru nĩ mahĩndĩ, mahĩndĩ tũroraga thutha wa wiki 3 kana nĩ ciahona. No kĩrĩa tũrarora mũno nĩ mũrwaru ũcio ahana atĩa period ĩyo ya mbere hau. Nĩ auma hatĩka-inĩ nacio maũndũ macio ndauga kũrutwo thakame ĩyo, ĩkĩrwo chest tube, ĩkaruta thakame ĩyo, supportive therapy ya oxygen na chest physio na pain control, kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ ũngĩaga gũkorwo na pain control ũkũgĩa na shallow breathing. Tondũ ndũraremwo nĩ kũhuhia. Ndũrahota kũhihia, so then kĩrĩa citagwo lungs ikanjia gũ collapse, ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo pneumonia. Rĩu rĩ, ndĩrerwo atĩ ta tũtware kairĩtu gaka kahana macere ta tũrutio harĩa kĩongo, na ndiũĩ kana Nĩ ũkũhota kũrũgama. Ĩ kũrũgama njuge ndarehe ũguo nĩgetha tũthome ũhoro wa mahĩndĩ na njugire mahĩndĩ ma mũndũ tũkĩanjia tu, tondũ nĩ andũ aingĩ moragia mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na mahĩndĩ maigana, ũkoragwo na nyama cigana, ũkoragwo na mĩrita ĩigana atĩa, na ũkoragwo na joint cigana. Mahĩndĩ ma mũndũ makoragwo, taugire, nĩ mahĩndĩ 206, 206. Ici bones? Bones ici ũngĩtara Ici mahĩndĩ this one? Ihĩndĩ rĩmwe. Skull. Ihĩndĩ rĩu one by one, ihĩndĩ separate, mwĩrĩ wa mũndũ na 206. Wenda kuga rĩu ta mũndũ nĩ oka gwaku kana rĩrĩa ũratwe atĩ no amũranie skull, skeleton ya mũndũ, mahĩndĩ macio ũmaige ũguo, tũmatare 206? 6. Okay. Ĩ, ũguo nĩguo ndĩrame. Mũgongo ũkoragwo na 33 maikũrũkĩte namo haha nĩ kuohanio mohanĩtio nĩ ũndũ wa gũthomithania, tondũ ĩno nĩ yugaga human anatomy, na ma nĩ na ici nĩ nĩ sawbone cia university cia gũthomithia students. Koguo nĩ 33. Nĩ mũgongo? Mũgongo rĩu, mahĩndĩ ma mũgongo kwanjia haha igũrũ ũguo makauma haha mũgwanja, 12 ma mbaru, matano maha igũrũ rĩa njikarĩro, na mangĩ hau metagwo sacrum na coccyx. Gaka gakoragwo haha na gakoragwo na ciako inya kahĩndĩ-inĩ harĩa njikarĩro. Macio nĩ 30, ĩyo nĩ 33? Ĩĩ. Koguo ũcio nĩ mũgongo rĩu? Rĩu mũgongo o part ikoragwo nacio. Rĩu tũtigũtara mothe hamwe, no kĩrĩa kĩ bata kwendaga mũgongo na guoko. Guoko gũkoragwo na mahĩndĩ 27 kuma haha. Guoko 27? Ĩĩ, kuma haha ũguo gathũng'wa ga guoko karĩa tũtaga the wrist. Harĩ gathũng'wa ga guoko na gathũng'wa ka kũgũrũ. Gaka ga guoko gũikũrũka ũguo nĩ 27. Koguo andũ nĩ mendaga hĩndĩ ĩrĩa ũracaria ciara ciaku, mahĩndĩ macio mothe ũngĩmatara mothe manyitanĩtio nĩ nyama ciĩtagwo ligaments. Ligaments. Ligament nĩ mĩrita? Mĩrita kabisa, na mĩrita ya mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ 600. Ligaments. Tondũ iranyitithania ihĩndĩ, hena mahĩndĩ mangĩ maranyitithanio na makĩria ya igĩrĩ ũguo makajoini ũguo na nyama tugire nyama nĩ 300 ma 60 ma 60 iria nyama iria ciĩmwe. Ĩĩ. No karĩa gatirĩ na cumbĩ, gatirĩ na kongo, nĩ ta gatinio? Ĩĩ. Kana ngwĩciria nĩ kau purposes cia gũthomithia? Nĩ purpose cia gũthomithia, tondũ rĩu ũngĩenda kũrora haha nyonia haha mũtwe ũguo nĩguo mũtwe ũhingũragwo hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo Ona rĩrĩa kwĩragwo atĩ mũtwe nĩ ũrakunũrwo. Nĩ ũrakunũrwo. No kaingĩ ndũkunũragwo atĩ ũgatinio haha ngothi ũguo. Kaingĩ scar nĩ ĩhithagwo haha igũrũ njuĩrĩ-inĩ, ngothi ĩkagucio ũkahingũra. Na nĩ gacoka? Ũgũcokia ngothi. Na nĩ kamera? Ũkunĩke, ũkĩre clips gũkũ ũguo, ũgacokia ihĩndĩ rĩgũcoka, alafu ngothi rĩu ĩgacokio hau igũrũ. Rĩu scar ĩkahumbĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njuĩrĩ. No rĩu skull nĩ ihĩndĩ rĩmwe? Skull nĩ ihĩndĩ rĩmwe. Ĩ rũthĩa? Rũthĩa rũkĩrĩ rĩ mwanya, nĩ mwanya. Ihĩndĩ scar ĩ hau igũrũ, rũthĩa rũkoragwo rwĩ mwanya. Harĩ rũthĩa rũrũ rwa kĩanda na harĩ joint ya haha ĩtagwo TMJ. Rĩu mahĩndĩ magathiĩ magayũkanĩte ũguo, maikũrũkĩte ũguo. Koguo tukuga hau nĩ wakorwo na tombo wa mũtwe. No ũrũgame, hatirĩ thĩna. Nĩ tombo wa mũtwe ũkoragwo wa, koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo surgery rĩu access nĩyo, kana rĩngĩ ũkaingĩrĩra mwena ũguo arĩa mareka surgery. Rĩu ĩyo nĩ department ya neurosurgery. Ĩĩ, ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa orthopedic surgery. Ĩĩ, tũgaikũrũka ũguo, ĩĩ nĩ gĩciri wakĩona haha nĩ makano. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ mahĩndĩ ma mbere ũkaigua kaingĩ common mũno, mahĩndĩ maya maunĩkaga harĩ ciana, ĩtagwo clavicle. Kana kagwa na guoko kwĩ mbere ũguo gako gakaunĩka, macio mehonagia o mene kaingĩ. Kĩndũ kĩngĩ tuonaga mũno nĩ dislocation ya shoulder. Ihĩndĩ rĩkoragwo Hena na socket. Mwanake ũrathiĩte gym aranjĩra nĩ ara dislocate harĩa kĩande. Ĩĩ. Ĩdislocataga haha ũguo tondũ joint ĩno ya shoulder ĩnyitanĩte gĩciri na ihĩndĩ rĩa kĩande ĩkoragwo ĩrĩ very shallow, nĩgetha ĩhote gwĩka movements makĩria ma joint ya hip. Ya hip ĩkoragwo ĩrĩ deep, tondũ hip nĩyo the biggest joint in the body. Ĩno hip so kĩrĩa ĩno hip joint, ihĩndĩ rĩa honge Rĩu nĩ rũhonge. Ĩĩ, honge na ihĩndĩ rĩa kĩero. Rũhonge rĩu tondũ nĩyo ĩkuaga ũritũ ũrĩa mũingĩ, rĩu ũngĩoya kĩndũ na guoko, force ĩyo yambataga kĩande ĩkaingĩra spine, ĩgaikũrũka ũguo, ĩkaingĩra hip-inĩ, ĩgatwara kũrĩa thĩ. Koguo nĩkĩo mũgongo kuaga ũritũ mũingĩ mũno, tondũ kĩndũ ciothe ũroya, ũritũ ũcio wothe ũratransmit gũkũ kĩanda ũragerera haha mũgongo. Okay. Harĩ rĩrĩ a macĩ tondũ ũramona gũkũ rĩ, Atä kå rä tå mahä ndä tå meraga haha ndira. Ĩĩ. Nä tå twä tå Ĩĩ, gakũra atä harä tå hä ndä tå comokaga hau. Ĩĩ, gakũraga haha kĩanda hau, ihĩndĩ rĩrĩa rĩa ndira rĩrĩa twĩtaga calcaneum rĩu rĩtagwo. Magakũra haha ũguo, kĩndũ gĩgwĩtwo calcaneal spur, na yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ sudden weight gain. Ĩĩ, ta rĩu rĩngĩ Nä gwä kä ra iratå iria ihana mä thiece å guo. Kau nĩ kau nĩ kaũndũ kangĩ, inappropriate shoe wear, kana gwĩkĩra iratũ itagĩrĩire. No ti icio, icio nĩ njega actually. Ici cia må thiece. Ici cia yeah, cia Cia mĩkanya. mĩkanya. Mĩkanya, ĩrĩa no ti mĩkanya ĩno ya biti 3, ya inji 3, mĩkanya inji 1. O kainji ta ĩmwe ũguo. Kanini ko kagĩrĩire. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra flat shoes wĩna mũrimũ ũcio, na ũritũ, gũkua ũritũ mũingĩ nĩguo ndagĩtarĩ. In pregnancy, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda, weight ĩkongerereka, ĩkahihinya hau. Na rĩmwe profession ta ici cia kũrũgama ihinda inene, ũkuĩte cuma, ta rĩu tuonaga andũ a guards, security guards, ta marutaga gũkũ UN, makuĩte mĩcinga, cuma iria makuĩte hau ũguo nĩ kiro hakuhĩ kiro 4, na atindĩte arũgamĩte ũguo nacio in one position, ikahihinya harĩa, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo plantar fasciitis. Wahũrwo mbica konania kahĩndĩ ke hau karakũra. No gũtimenyaga kana kahĩndĩ kau nĩko karehaga thĩna ũcio kana nĩ nyama. Tũrĩa tugaga tũcimenyaga the chicken and egg situation. Tũmenyaga kana nĩ itumbĩ rĩokire mbere ya ngũkũ kana nĩ ngũkũ yokire mbere ya itumbĩ. Rĩu hau ndingĩhota kuga, no kaingĩ kakũraga hau hau thĩ, getagwo calcaneal spur. Nä karehagwo nä å ndå wa ũritũ. Kana nĩ ũritũ na ũritũ. Inappropriate shoe, gwĩkĩra iratũ hard shoes. Ici tũmeraga mathiĩ mekĩre kĩndũ gĩgwĩtwo silicone insoles kana iratũ cia rubber, na ndagĩkĩre kĩratũ flat, ekĩre kĩratũ kĩna 1 inch heel. Ä kana nyonaga tarä wedge. Ika wedge is still good. Not the flat shoe. Koguo ä thång'wa, thång'wa nayo rä ĩha? Ĩno ĩ haha, thũng'wa rĩ, nĩ ĩrĩa tũrathomaga. Ä thång'wa tondå nyonaga tarä maita merä, mwena ũyũ na mwena ũrĩa. Thũng'wa nĩ ĩno haha, ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ kahĩndĩ gaka getagwo fibula, na ĩno ĩtagwo tibia, na ĩno kahĩndĩ gaka getagwo talus haha, gagathondeka joint ĩtagwo tenon and mortise joint. Nĩ kana ũrĩa twathomaga ũndũ wa tenon and mortise joint, atĩ ĩrĩa ciathondekaga gĩtĩ ta kĩa dining, ĩkaingĩrana ũguo nĩgetha ĩkagitĩra ndĩgatuĩke unstable. Ũguo nĩguo ihĩndĩ rĩohetwo cia tenon korwo rĩikarĩte hau gatagatĩ, yunĩkagĩra haha rĩrĩa mũndũ akinya ũru, kũgũrũ gwathenyũka, ĩkaunĩkĩra hau. Ĩgekĩrwo ga plate, nĩko rĩu tũkaga tũ plate and screws ta tũtũ, ũgekĩra ga plate haha ũguo, wakuhana screw, shorter screw. Ici nĩ depending on the size. Na mahĩndĩ, njugire mahĩndĩ ma mũndũ makoragwo mahana, andũ makoragwo mahana, nĩ mahanaine. Kĩrĩa gĩcenjagia nĩ ũraihu na wariĩ. Kana nĩ atumia kana nĩ athuri, mahĩndĩ nĩ the same. Ta njĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ, gũtuĩkaga mũndũ mũceke mũndũ mũceke mũraihu, atĩ angĩtunguha rĩ, oneka ta akuhĩhaga, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Nĩ ũndũ nĩ perspective ya nyama, tondũ rĩu reke njuge nyama na maguta madipendaga na maũthĩ maku. It's genetically determined. Andũ maũragia atĩ maguta atĩ ongerera ũritũ maguta mathiaga ngingo nĩkĩ. Rĩu ĩyo tũtingĩhota gũcokia, tondũ ũcio nĩ maũthĩ make. No ongerera maguta nĩ ũtuĩkaga more square. Rĩu nĩ perspective ĩyo, visual perspective ya mũndũ ũrarĩ mũceke karama ũguo, moneka ta makwĩha. No hatikĩrĩ mahĩndĩ maticenjagia. No kĩrĩa gĩcenjagia twakũra mũno, wakinya mĩaka ya kuma 80, andũ matuĩkaga nĩ makwĩhaga, tondũ nĩ ũndũ wa loss of spinal height, nĩ ũndũ mahĩndĩ mokaga makanyiha nĩ ũndũ wa osteoporosis. Kĩonaga acũcũ kona rĩngĩ nĩ inama kana nĩ makuhĩha. Rĩu mĩaka 80 90. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makunge ĩno ĩrĩa ĩ mũgongo ũkahana tota, ũkona mũndũ ahana ũguo? Nĩguo. Nĩ mahĩndĩ ma ugire mahĩndĩ 33. 33. Ma spine. Na marehagwo nĩkĩ? Marehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo osteoporosis. Mahĩndĩ kũhũtha, na rĩmwe mahĩndĩ makoinĩka na njĩra hũthũ, magatuĩka wedged. Ihĩndĩ rĩo rĩona rĩkoragwo rĩ rectangular ũguo, makũra matuĩka wedge nĩ ũndũ wa collapse. Rĩu gakainama na yũkaga in those extreme ĩkĩrĩa years, rĩu mĩaka ĩyo ya ũkũrũ. Na rĩu rĩrĩa twathiaga twakũraga ũguo, ndona cũcũ, ta rĩu cũcũ witũ acukungĩte biũ ũguo na nginya ndahotaga gũthiĩ. Agetwo atĩ cũcũ wa gakunga. Gakunga hĩndĩ ĩyo. Nĩ No rĩu nĩ gũkunga. gwacenjirie, rĩu tũmekagĩra brace. Tũkamahe brace early on, ĩno mũcibi ũkamũtira. Atanakinya stage ya gũkunga biũ, tondũ akunga hau thĩ biũ, kũmũruta hau nĩ hinya. Rĩu ũkamũ observe early enough nĩgetha rĩu Nĩ hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩria gũkunga kana nĩ gũturwo? Hĩndĩ ĩrĩa aranjia gũturwo, atananjia gũkunga, mahĩndĩ matananjia gũ collapse, alafu ũkamũhe supplements nĩgetha mahĩndĩ magĩe hinya, matiga collapse early, na ũkage maintain ũguo na activity, physiotherapy. Rĩu ta mĩaka itũ na njenga, tũbatiĩ kwambĩrĩria kũnyua supplements nĩ ũndũ wa kũiga, nĩ ũndũ wa kũiga, nĩ ũndũ mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria kũnyua supplements rĩ? Ai, gũtirĩ handũ atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua supplements. Supplements ciũkaga kũringana na mabataro maku. Koguo nĩkĩo tugaga ti wega kwanjia supplements ũtathimĩte gũthimwo. Ũthiĩ ũthimwo calcium, kĩndũ gĩtagwo bone profile, ũthimwo calcium, ũthimwo icio phosphorus, wone kana do you really actually need supplement. Andũ aingĩ manyuaga ũguo for the sake of it, kana kagana ũguo. No andũ aingĩ, as long as you are in a balanced diet na regular activity, ũkorwo ũrĩ active most of the time, hatikwenda Reke supplement. tũke very common disease, arthritis. Yes. Arthritis harĩ kairĩtu gaka rĩ, nĩguo na no ũrĩtwĩra nĩ ũndũ wa kwenda kũũrĩria a mace mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia rĩrĩa atumia makuhĩrĩria menopause, hihi nĩ ũndũ wa gũte calcium. Nĩ ũtwĩra hihi mĩrimũ ĩrĩa mokanagia nayo na kana arthritis nĩ related na gũte calcium. Arthritis na calcium itikonainie ona hanini. Calcium ĩkoragwo ihĩndĩ-inĩ, arthritis ĩkoragwo joint-inĩ. Rĩu Ici nĩcio joint. Rũgama ũnyonie rĩrĩ kũrĩa, tondũ njiguaga atĩ arthritis ĩ ruo mũno. Rĩu rĩ, mũndũ aroraga arthritis ya Rĩu gũtirĩ joint tuge ndauga arthritis nĩ ũndũ nĩ mathĩna ma joint. Calcium ĩkoragwo ihĩndĩ-inĩ. 90%, actually 99% ya calcium ĩrĩa tũkuĩte ĩkoragwo ihĩndĩ-inĩ. Koguo joint nĩ ta haha rĩu, reke tũke haha iru-inĩ, ĩno nĩyo rĩu knee joint. Na knee joint ĩkoragwo na mahĩndĩ matatũ. Hena ihĩndĩ rĩa kĩero, hena karema hiti kahĩndĩ gaka kanini, na ihĩndĩ rĩrĩa rĩa tibia rĩtagwo tibia. Rĩu o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, hakoragwo na lining ya joint ĩtagwo ngirithi, nĩ ĩthiaga ĩgoka ĩgathira nĩ ũndũ wa gũkorwo, nĩ ũndũ wa wear and tear. Synovial fluid. Synovial fluid Kana synovial fluid nĩ ndũĩ? Thinokio nĩ synovial fluid. Ndĩrauga ngirithi. Oh, ngirithi. Ngirithi rĩu nĩ ĩrĩa ĩhumbĩrĩte ihĩndĩ. A very thin layer ĩtagwo articular, gĩthũngũ ĩtagwo articular cartilage, ĩrĩa ĩkoragwo ĩhumbĩrĩte ihĩndĩ atĩ ihĩndĩ rĩrĩa igũrũ rĩtingĩhutia rĩrĩ rĩngĩ. It's a very soft lining. Ĩyo nĩyo yũkaga ĩkehera, ihĩndĩ rĩgatuĩka exposed. So gatuĩka worn out. Worn out. Wear and tear, ĩkatuĩka worn out at the top na worn out at the bottom haha. Mahĩndĩ makahutania, makanjia gũthegethana. Oh, makambia gũthĩana. Ĩĩ, rĩu nĩkĩo ũiguaga mawĩtaga mũrimũ wa thegetha kana mũrimũ wa heho, na kaingĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho tondũ wa altered temperature. Manjia gũthegethana ũguo, rĩu nĩyo ĩtagwo arthritis. Ĩyo nĩ different from osteoporosis. Osteoporosis nĩ ihĩndĩ calcium ĩkoragwo ĩrĩ normal, no ũgakorwo rĩngĩ density ĩgacoka na thĩ. Density ya ihĩndĩ nĩyo ĩtagwo osteoporosis. Ihĩndĩ rĩkoneka na njĩra hũthũ. Koguo ndĩrenda to separate osteoporosis na osteoarthritis. Arthritis nĩ joint na osteoporosis nĩ ihĩndĩ. Rĩu rĩ, ũkauga rĩu atĩ no ne mũndũ atĩ oro ũguo haha ehĩngĩte akaunĩka? Akaunĩka. Akaunĩka. Na njĩra hũthũ. Tondũ nĩ Osteoporosis. kuga atĩa? Nĩ ihĩndĩ Density. rĩkoragwo rĩrĩte calcium? Density, bone density ĩgacoka na thĩ. Makahũtha. Makahũtha. Mahũthagio nĩ kĩ? Rĩu nĩ several things. Mĩrimũ, hena mĩrimũ tũĩ ĩrehaga mathĩna ta macio, ta diabetes. Haya, nĩ tũĩ mũtumia arĩkia kũhinga ũciari, kũ menopause, nĩ ũndũ wa hormones icio gũcoka na thĩ, maintenance ya calcium metabolism nĩ ĩcenjagia. Amwe nĩ magĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo osteoporosis. Koguo menopause, postmenopausal. Angĩ nĩ ndawa ici cia ici cia mĩrimũ, na makĩria mũno nĩ tũrona rĩu nginya some AR, the ARVs, arĩa me ARVs, na nĩo acio rĩu, acio nĩo makoragwo no nginya ũmahe supplement ya calcium, tondũ he specific drug ĩrehaga osteoporosis out of that. Ya HIV? Ya ARVs, among the ARV medication, na nĩyo ĩtũmaga mahĩndĩ maunĩke na njĩra hũthũ. Koguo rĩu tũgĩũka we supplement them with calcium. Koguo icio nĩcio maũndũ marĩa marehaga osteoporosis. ATB, TB, nĩ kwĩ TB ya mahĩndĩ? Ah, TB, gũtirĩ mũrimũ ũtangĩ, gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtangĩ affectwo nĩ TB tiga njuĩrĩ Na ndwara. Na ndwara. Ndagĩtarĩ. Kaitenda Nĩngwĩrĩte gũtuĩka hau. doc. Yes, tiga ndwara. Aja ũngĩgĩa TB ya mahĩndĩ rĩ, mahĩndĩ maku no mathũke? Ĩni, yes, tondũ TB ĩrehaga, ĩkũrehe mahira. Mahira mokaga makarĩa ihĩndĩ, ihĩndĩ rĩkahũtha rĩkoinĩka. Arĩa aingĩ nĩũkaga mũgongo kaingĩ haha mbaru-inĩ, mahĩndĩ ma mbaru mara 12 hau ikaingĩra hau ĩkarĩa ihĩndĩ. Na nĩ mũnyiginyigi ũkoragwo wa gatagatĩ, nĩkĩo ngũkĩte neno ũguo nĩgetha Ũcio nguone. nĩguo mũnyiginyigi rĩu. Ĩĩ, rĩu nĩguo mũnyiginyigi. Ĩno nĩyo ĩtagwo spinal cord. Tuge ĩno nĩ haha nĩ tombo, tombo wa Rĩu mũtwe. kĩu nĩ kĩongo. Ĩĩ, ũyũ nĩguo mũnyiginyigi, spinal cord. Maya nĩmo mahĩndĩ. Nabu cia mwĩrĩ ciumaga ũguo, akorwo nabu haha mũgwanja ciumaga ikaingĩra guoko, ici ciungagĩra guoko kwa ũrĩo kwa ũmotho, ici ikaingĩra guoko kwa ũrĩo na kwa ũmotho. Ũyũ nĩ mũkiha ũrĩa wĩtagwo vertebral artery, ũrĩa ũtwaraga thakame. Rĩu ũgĩthiĩ gwĩka operation mũndũ aumaga na gũkũ, ũngĩthiĩ, nĩkĩo ũiguaga rĩmwe gwĩka operation you have to be careful, tondũ ũngĩthiĩ ũhutie nerve ĩno nĩ kwaga hinya, ĩyo harĩa ĩthiaga kĩara nĩ kĩaga hinya kana guoko no kwage hinya. Koguo tũkugaga TB ĩngĩkĩra yũkaga ĩkarĩa ihĩndĩ, ĩkarĩa ihĩndĩ, yakinya handũ ĩkarĩa nginya mũnyiginyigi, mũndũ akaga hinya kuma hau gũikũrũka. Kana ona ũngĩgĩa accident ĩtinie mũnyiginyigi haha ũguo, mũndũ agaga hinya kuma hau gũcoka na thĩ, tondũ brain ndĩngĩ communicate nawe gũkũ thĩ. That's cord transection, ĩgatinia cord. No rĩu tũkuga ũhoro wa TB nĩ kũrĩa pole pole ĩkarĩa ihĩndĩ, ĩgathondeka mahira, no nĩ ĩrigitagwo na gwĩka operation na kũheo ndawa. Ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ, kũngĩtuĩka wĩna bacterial infection, maybe ta kwĩ mĩrimũ, nĩ ndariganĩrwo nĩ meningitis, nĩkĩ gĩtũmaga nyone ciana igĩkũnjwo mũgongo ikarutwo tũmaĩ haha mũgongo-inĩ? Nĩkĩ kĩu mũkoragwo mũgĩetha? O ĩ, rĩu haha maha ngũkuonagia haha mũnyiginyigi. Wona haha mũnyiginyigi ũikaraga gatagatĩ gatagatĩ, ndũhutagio nĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũnyiginyigi. Ũkoragwo ũcuhĩte maĩ-inĩ. Spinal cord ĩcuhaga maĩ gũkũ kũiyũrĩte maĩ metagwo cerebral spinal fluid, CSF. Wagĩa na infection ya meningitis, maĩ marĩa makoragwo mũtwe makomunicate na mũtwe mokaga nginya haha. Ĩĩ, maikũrũkĩte kũu thĩiniĩ, mokaga nginya haha. Rĩu ndũngĩthiĩ kũhingũra mũtwe kũruta maĩ wone kana mena bacteria. Tũrutagĩra haha ũguo between L1 na L2, kaingĩria gacindano karuta maĩ macio, maĩ macio magathiĩ makarorwo nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ bacteria ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ virus, kana nĩ fungi. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo lumbar puncture. Ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno gũtuĩkaga nĩ arathĩnjirwo rũhonge, ĩhĩ ararĩ na hip replacement one, ĩtuĩkaga replaced nĩkĩ? Haya, rĩu tũkwaria ũhoro wa hip replacement, no nĩ ngũkĩte na cuma ĩrĩa ĩkagĩrwo na nĩcio ici haha. Ĩno nĩyo ĩtagwo hip replacement. Cuma ĩno yũkaga na gakombe gaka getagwo the head, ĩno nĩyo the stem, ĩno nĩyo the socket, ĩno nĩyo socket. Ĩyo nĩyo ĩtagwo hip replacement, na ĩkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa arthritis yaingĩra haha ihĩndĩ rĩa honge. Onania mwena ũyũ ũguo nĩgetha tuone. Arthritis yaingagĩra haha ũguo, ĩkaingĩra hau thĩiniĩ, ĩkarĩa ihĩndĩ to a point atĩ ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩkanjia gũthegetha rĩrĩ rĩngĩ. Rĩu twakinya hau tũkaga tũgatinia hau, ũgatinia na power saw, ũkeheria haha harĩa ĩtĩkĩte nĩ ũkeheria haha kahĩndĩ kau, ũgekĩra cuma ĩno haha tombo wa ihĩndĩ, ũgathegetha ũgathegetha haha tombo wa ihĩndĩ ũguo. Na ĩno nĩyo drill bit ĩrĩa tũhũthagĩra, no nĩ bigger than this. Ĩgathondeka karima hau, ũkaingĩra bone marrow. Bone marrow ĩkoragwo hau thĩinĩ, ũgekĩra cuma ĩno. Ĩno nĩ cuma nene. Ĩhoragĩrwo na nyondo? Kabisa, ĩhũragĩrwo, ũkamĩhũra ĩkaingĩra biũ, ĩkaingĩra nginya hau. No ĩno nĩ nene, of course ihĩndĩ rĩa mũndũ mũgima rĩkoragwo rĩ rĩnene gũkĩra ũũ. Ũgekĩra cuma, wahingũra nĩrĩo mũndũ athima ũkamenya size ĩrĩa ĩrĩa ĩrendeka kũingĩra hau. Tũkamĩkĩra thimiti. Thimiti ũkoragwo ũhana ũũ, thimiti ũkoragwo ũhana ũũ tondũ ũthingaga magego. Ĩĩ, ũgakorogera. Ũgekĩra thimiti ũgakorogera? Ũgakorogera hau tondũ ũngĩkorogera gĩkĩngĩ gĩa thitima. Rĩu cuma ĩno? Rĩu cuma ĩno nĩguo ũgakorogera. ndĩkamove kana? Nĩgetha ndĩkamove. Ũgakorogera, ũgaikara hau ndagĩka 10 ũnyitĩtie ũguo, ĩgatuĩka Rĩu hĩndĩ ndũkĩrĩ mũgonie? Ũmũgonie, ndũgonetio kuma haha gũikũrũka. No ũkorwo ũkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Ndũkuona, no nĩ ũkũigua. Nĩ kũigua ũkũigua ũrĩa ũkĩhũrwo na kũrathiĩ na nyondo? mbere. Ĩĩ, no ndũkũigua ruo, gũtirĩ na ruo, tondũ rĩu tũkagĩra cindano hau, ũgekĩra ũkagonia kuma mũkonyo gũikũrũka. Koguo gũtirĩ handũ atũraigua Koguo ruo. Ndũgonetio mwĩrĩ wothe? Aca. Na tũgekĩra bari haha, koguo ndũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu. Angĩ mokaga makauga nginya mekĩrwo mũgithi, magathikĩrĩria mũgithi, angĩ kĩgoco. Ithuĩ tũrekĩra ruo, koguo enda kũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Tũgakorogera kuma hau, tũgoka tũkahingũra haha, gaka nako gakaingĩra hau, nako ũgekĩra na thimiti, gagaikara hau ũkanyita ndagĩka 10. Warĩkania, ũgacokania cikaingĩra no. Ĩyo nĩyo ĩtagwo hip replacement. Yes, ĩyo nĩyo hip replacement. Ĩyo nĩ total hip replacement, na gũtirĩ hĩndĩ hĩndĩ rĩrĩ rĩkahutia rĩrĩ rĩngĩ. Hau nĩho nĩkĩo ruo rũrũ rũkaga rũgathira. Na rĩu rĩ, wekwo hip replacement ikaraga ihinda rĩigana atĩa? Hip replacement Kana nĩ ũcokaga ningĩ ũkerwo, "Ĩ, hĩ, coka ningĩ ũrorwo kana nĩ ikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire"? Cuma ĩno nyene ĩyo ĩno ĩkuaga ũritũ wa kiro 250, koguo nĩ cuma ndĩrĩ thĩna. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ thimiti ũkaga ũkahũtha, tondũ thimiti ũcio ũngĩ imagine cycles hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũraceracera thimiti ũcio, otorwo ũngĩtũra ũngĩthiĩ haha thingo-inĩ wanjie kũgũthagũthaga thingo ũguo every day, na tugaga cycles cia mũndũ in a year nĩ 6 million steps iria mũndũ akinyaga in a year, average 6 million. Koguo ũra imagine atĩrĩrĩ, ũragũthagũtha thimiti ũguo 6 million times, eventually kĩndũ mĩaka 15 ũkaga ũkahũtha thimiti. Wahũtha, tũgacenjia cuma ĩyo, tũgekĩra cuma ĩngĩ na ũgekĩra thimiti ũngĩ, ĩgaikara mĩaka 15. Kĩtũrokoria ũroria atĩrĩrĩ, thimiti ũcio ndũngĩtukana na thakame? Aca, ndũngĩtigana na thakame, tondũ waingĩra hau ũguo. Atĩ wekĩrwo thimiti ũcio ningĩ ũthũkie thakame yaku? Aca, aca, ũyũ nĩ thimiti wĩkĩtwo ũthuthuria na nĩ tũrothingaga magego, tondũ waiyo wĩkĩra twĩkagĩra hau ũguo ũkanyita, ũgakorogera atĩ hatirĩ thakame ĩkũingĩra hau thimiti-inĩ, rĩu ĩkanyita cuma ĩyo ũguo. Reke ta twĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atumia magĩe na arthritis makinyia menopause? Atumia matigiaga arthritis makinya menopause, tondũ Kana makorwo mambĩrĩirie tene? Njuge aca, ona matigiaga arthritis. Arthritis ti kaũndũ gakonainie na menopause ona hanini. Arthritis ndĩkonainie na ũciari ona hanini. Arthritis is wear and tear, koguo nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũcio waku ũhũthĩkĩte mĩaka na mĩaka. Nĩ tũĩ atumia acio hau kabere nĩ makuaga indo mũno na mũtwe. Kuma maĩ, maĩ, ngũ. Rĩu nĩkĩo magĩkinya mĩaka ũkaigua nĩ maraturwo nĩ maru, maturwo nĩ mũgongo, tondũ nĩ magĩrĩ arthritis. Nĩkĩo wonaga atumia nĩo mena arthritis more than men. Calcium ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ hakinyaga handũ nĩ ũndũ wa mathugumo mao makauma na calcium nyingĩ, ĩaffectaga kĩ, kana ĩyo to no ng'ano andũ maheagwo? Aca, ndigwĩtu ĩyo medically ndigwĩtĩkĩra ta kĩu, no ndugire after menopause nĩ ũndũ wa change in hormones, hormonal imbalances, rĩmwe no magĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo osteoporosis, nacio nĩ makĩheo additional calcium. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ, ndagĩtarĩ, tau kwa mũhiano mahĩndĩ nĩ makoragwo me muoyo? Makoragwo me muoyo, makoragwo na cells citagwo bone cells, na ikoragwo irĩ muoyo, na makoragwo na nginya thakame, makoragwo na nginya kũu thĩinĩ ũkoragwo na mĩkiha ya thakame thĩinĩ wa ihĩndĩ. Na ngũririkania atĩ function ĩngĩ ya ihĩndĩ nĩ gũthondeka thakame, tondũ thakame ĩthondekagĩrwo haha gatagatĩ ka ihĩndĩ, bone marrow. He mũndũ wanjũrĩtie atĩ tawekĩra cuma ĩno kana bone marrow nĩ yagaga thakame. Bone marrow ĩciyũrĩte mwĩrĩ, koguo ona wekĩra gacuma kamwe gaticenjagia kũu kũngĩ. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda gũkuonia nĩ ĩno ngũkĩte nayo nĩ knee replacement, andũ angĩ nĩ moragia knee replacement ĩkagwo atĩa. Mũndũ okaga akahingũra haha mbere, ũkahingũra hau, ũkeheria karema hiti, ũgatwara mwena. Kahĩndĩ gaka getagwo patella, gagatwarwo mwena. Ũgoka rĩu o ũrĩa tugire arthritis, ũgatinia ihĩndĩ hau, ũgekĩra cuma ĩno mwena wa igũrũ na ĩkanyitwo na thimiti. Ĩikagĩra he box he njĩra ya gũtinia ũguo, ũgekĩra yaingĩra hau thĩinĩ. Ũratinia na kĩ? Na Na paso. tho? Na paso? Paso, ĩtagwo paso. Ya thitima? Ya thitima kabisa, thitima, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũtina, ti ĩno yakĩra, nĩ thitima ĩkaingĩria hau ũguo ihĩndĩ, ũkanyita ũguo ndagĩka 10, ihĩndĩ rĩu cuma ĩyo ĩkanyita. Haha hangĩ ũgatinia, ũgekĩra gaka, gaka nĩko getagwo the tibia, na haha gatagatĩ hakoragwo na plastic. Plastic ĩyo ĩkagĩrwo nĩ ũndũ ũngĩaga gwĩkĩra plastic, cuma ĩno nĩ ĩgũthegetha ĩno ĩngĩ. Rĩu no ũgĩe na nĩagĩa wear. Rĩu ĩgĩcera, mũndũ agĩcera ũguo nĩguo cuma ĩyo ĩceraga. Metal, plastic, metal. Nĩyo ĩtagwo knee replacement. Rĩu warĩkia ũgacokia karema hiti hau thĩinĩ harĩa karĩ na ũgatuma. Okay. Ĩgaikara wiki 2. Thengi muno. Twina Dr. Maru muthenya ũmũthĩ, is an orthopedic consultant kana surgeon. Muthenya mũthĩ nderwo tuthiĩ kũrĩ mũthuri ti Joyfrey Rigathĩ Gachagua akĩrugũria kĩama gĩake mũthenya ũmũthĩ. Believes in let the people decide. And let me confirm also, to the avoidance of doubt, I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me in my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination. So I want to encourage everybody to be prepared to face each other in the party primaries. As I conclude, allow me to thank every Kenyan who believes in the call for patriotism, every Kenyan who believes that we, the people, deserve better every day, that we, the people, need to be respected, that we deserve better services, and that our taxes must count. My dear countrymen, my people, the great people of the Republic of Kenya, the future of our nation remains promising. We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country, our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Finally, I wish to announce that the National Executive Council of the Democracy for the Citizens Party met on 5th of May 2025, and in accordance with the party constitution, Article 16(2), subsection 2, appointed the following interim party officials whose names have already been submitted to the Office of the Registrar of Political Parties for gazettement. As I read your names out, I think it's good that you come up here so that the people of Kenya can see you. The Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Parseina from Kajiado, the national chairperson. The Citizens Party, DCP. Skiza wa Kenya. Honorable Peter Mwathi, National Deputy National Chairperson for Strategy from Kiambu County. Gen Z Mable Sarah Owino, National Deputy Chairperson, Operations, Kisumu County. DC Democracy for the Citizens Party, DCP. Skiza wa Kenya. Mr. Hezron Obanga from Kisii County, Democracy. Interim Secretary General. Mr. Martin Ole Kamwaro from Narok, Deputy Secretary General. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi. Ni mwamko mpya. Anna Kavu Mutua from Machakos, the National Treasurer. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza Evangeline Wajira Joka from Embu County, Deputy National Treasurer Strategy. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi. Thomas Mwita Nyangi from Migori County, Deputy National Treasurer Operations. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza. Honorable Senator Franklin Medeka Linturi from Meru, National Organizing Secretary. Aminika, tunasikiza Wakenya. DCP inaunganisha Kenya yote. Na ni chama. Mr. Andrew Kiplimo Muge from Uasin Gishu, Director of Elections. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. The Honorable Kate Waruguru from Laikipia County, National Women Leader. DCP ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. DCP uongozi. The Chairperson of the Council of Eminent Persons, the Honorable Minor Commander from Nairobi. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uchumi wa Kenya. The Chair of Diaspora Caucus in absentia, David Jenga Gikonyo. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo The wa Chair afya, of the Religious Caucus, Barnabas Kenywa Mbukethi from Meru County. itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. DCP uongozi wa kuaminika. The National Coordinator for Counties, Alex Hamasi from Kakamega. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza. The Executive Director of the party from Busia, Breda Banjira. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo. The Secretary for Devolution and Intergovernmental Relations, Christopher Mwadime Mwabingu from Taita Taveta. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza. The Secretary for Education, the Honorable Mercy Gakuya from Nairobi County. DCP ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo. The Secretary for International Affairs, Alvina Kabura Kamwaga from Murang'a. Itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa. The Secretary for Tourism and Environment and Natural Resources, Hussein Athimani from Kilifi. Itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. DCP uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. John Maraga from Nakuru, Leader PWD. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. DCP uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. DCP inaunganisha Kenya yote na ni chama cha Wakenya wote. DCP ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. DCP uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. DCP inaunganisha Kenya yote na ni chama cha Wakenya wote. Ambassador Abubakar Abdi Ogle, Deputy National Organizing Secretary Strategy from Wajir. DCP ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza Sarah Wanjiku Ndiga, National Youth Leader. itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza ufisadi, itamaliza Dr. Peter Mbai from Nakuru, Secretary for Economic Planning. ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. DCP itamaliza Lydia Barasa from Vihiga, Secretary for Health. uchumi wa Kenya. DCP uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. DCP inaunganisha Mr. Hamisi Fraha Chengo from Kilifi, Secretary for ICT. ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Finally, we have now unveiled our party today here in Nairobi. I want to announce that on the 4th of June 2025, we shall officially launch the Democracy for the People's Party in a venue to be announced where thousands of party members and supporters will be in attendance, and I hope to see you then. Democracy for the Citizens Party, DCP. Skiza wa Kenya. Long live DCP. Long live Kenya. DCP. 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 Hiyo ndio itakuwa salamu yetu mashinani na kila pahali. Eh? Hapana, sasa tumetoka huko sasa. Sasa tuko mambo ya kusikiza nini? What will happen going forward kwa mikutano? The slogan mnasema DCP, Wakenya wanajibu hata wale wageni hamtaki wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia Democracy for the Wakija Citizens wakisema Party, hii Kenya DCP. tutaitengeneza na tuko na mpango, mnamwambia sikiza. That is New Kenya. And the New Kenya ni ya kusikiza nini? The people of Kenya must have a say the way they want to be governed. Na lazima ndio uongoze watu wa Kenya uwasiki, na ukiwasikiza utashika ile laini ambayo inatakikana. Chama yetu ya DCP ni ya kusikiza Wakenya. And I want to appeal to all leaders ambaye wako kwa hii chama na wale mtachaguliwa. That must be your philosophy for you to be a faithful member of this party. You must listen to the people. You must listen to the ground. Na niliambia leaders in our former party wasikize ground. Wakasema I'm intimidating them. No, I meant what I said. Lazima usikize nini? And this party we have unveiled today revolves around listening to the people of Kenya, because the people of Kenya are intelligent. They know what they want. They know where they want to go. They want how they want to be led. All you need to do is listen to them. Nimeshukuru sana. DCP? DCP? May God bless you. Democracy for the Citizens Party. Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Itamaliza ufisadi, itamaliza uongo, itakomboa uchumi wa Kenya. Uongozi wa kuaminika, tunasikiza Wakenya. Inaunganisha Kenya yote na ni chama cha Wakenya wote. Democracy for the Citizens Party. DCP. Kenya mpya. Mambo mapya. Aye, aye. Wakati sasa. Ucio nĩ mũthuri ti Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua akĩrugũria kĩama gĩake DCP mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi, na akiuga atĩ nĩ skiza ground, andũ magakorwo makĩnyitĩrĩra gũtũ gũthikĩrĩria nĩ atĩa andũ marakiuga kana marakĩrwo, na acoka akiuga mweri 4 wa 6 nĩrĩo magakorwo makĩrugũria kĩama gĩkĩ na njĩra nene, kuma ngwĩciria mĩena yothe ya bũrũri kwari mweri 4. Ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ auma kũgweta kĩama o ũndũ ũmwe na kwanĩrĩra officials a kĩama, mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua, nĩakoretwo akiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgweta kĩama, nĩagweta kĩama nĩ DCP, na agĩcoka akiuga nĩ gĩkarugũrio mweri 4 wa 6 mwaka ũyũ. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno mũrĩkĩtie gũtwandĩkĩra, tũgĩcokeria na ndagĩtarĩ Maru kahinda gatarĩ haraya.